President Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie arĩa mararũĩra itĩ cia ũtongoria kuma kĩama kĩa mũng'ethanĩro kwĩiga haraya na mĩario ĩngĩcogera ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwenda machakuzi. President akwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Busia kũrĩa arugũrĩtie mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Hata tukiwa na siasa za upinzani, kwa sababu ni lazima tuwe, sisi ni demokrasia au ni namna gani? Lakini iwe siasa ambayo tunapingana kwa sera, sio kwa chuki. Au mnasemaje wenzangu? Ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa president arugũrĩtie nĩ waki wa barabara ĩrĩa ĩranyitithania Busia na Maraba. Barabara ĩyo ĩkũhũthĩra ciringi birioni 1 gwakwo na nĩ ĩkũhingũra mĩeke ya biacara gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Uganda. Kwa muda wa miaka mingi mambo ya barabara, mambo ya stima yalisahaulika, na hatuwezi tupate wawekezaji wa kutuletea viwanda na mambo mengine ambayo yaweza kupatia vijana wetu kazi kama hatuna barabara, kama hatuna stima na mambo mengine kama haya, si ni kweli? Oho nĩ arugũririe macini cia kĩrĩu thĩinĩ wa thibitarĩ ya Busia na thutha ũcio ahingũra kambuni ya gũteithĩrĩria arĩmi na kĩgĩna. Mũnini wa President William Ruto ũrĩa uma hamwe na mũtongoria wa bũrũri nĩ oririe akenya kũhĩmbĩria thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene na ihinda-inĩ o rĩu ahũrĩra kĩama kĩa Jubilee ndebe kũrĩ aikari a Busia. Si stori mingi imeundwa kwa sababu ya barabara hii. Sasa unasikia watu wengine wanasema ati oh, Jubilee imechelewa miaka 2 na barabara hii ya hapa Teso. Sasa mimi nakuuliza wewe, barabara imengojewa miaka 30. Sisi tumejenga in 2 years. Wale wamechelewa ni sisi tumejenga in 2 years ama wale walichelewa miaka 30? Amwe a atongoria arĩa mauma hamwe na President Uhuru Kenyatta nĩ gavana wa Bungoma Ken Lusaka na MP wa Sirisia John Waluke. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kinyugo.